Mwaka-ini wa 2021 nĩrĩo Ministry ya Maĩ yathugundire mendekithia meru ma njĩra cia kũramata ũhũthĩri wa maĩ bũrũri-inĩ, mendekithia marĩa rĩu marĩkĩtie kũhetũkio gũtuĩka watho. Kũhetũkio kwa mawatho maya nĩ gũtumũrĩte mawoni ngwatanĩro ya aramati na ahũthĩri a maĩ bũrũri-inĩ ĩkĩgathĩrĩria itacũkia rĩrĩ. The enactment of the Water Resources Regulation 2021 WW in blanket 2021 is one of the main solutions. Gatagati-inĩ ka mawatho maya nĩ hamwe na kwambatĩra gwa thogora wa maĩ kuma thumuni nginya ciringi 5 o harĩ lita 1,000. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga nyongerera ĩno nĩ kũhotithia thirikari na anyiti itemi angĩ gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũmenyereri wa ithima, njũĩ, itindiri ona itomboya. Koguo rĩrĩa mbia icio cirerwo nĩ cirongereirwo, mumenye cirongererwo nigetha inine uhaba ucio wĩkuo wa maĩ, tondũ cingĩaga kuongererwo na ithuĩ nĩ tũkwaga resources cia gũthiĩ kũhandaga mĩtĩ ĩyo na maũndũ marĩa mangĩ mothe mendagwo thĩinĩ wa rehabilitation. Tusipo hakikisha kwamba tumeweka hela ya kutosha kuhifadhi rasilimali ya maji ya nchi ya Kenya, basi tunaenda kuwa nchi ya ukame. Rĩrĩ thirikari ĩrahanyũkania na ũhandi wa mĩtĩ mĩto-inĩ ya kũhũrana na ũcenjia wa rĩera, mũingĩ nĩ ũrathingatwo ũhande mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na gĩcigo. Na mũnyua maĩ nĩ ũkĩheaga andũ mbia na ihenya tondũ nĩ ũkũraga na ihenya, no naguo gatiga wagera mũrĩmi ngero. Mũrĩmi ũyũ tondũ ndoĩ-rĩ, we areciria nĩ kũgirio aragirio kũrĩma kĩndũ gĩkĩrĩa gĩkũmũhe mbeca na ihenya, no gĩkũmũhe mbia na ihenya gĩcoke kĩmũrehere nyota na kĩmũrehere gũkua kwa njũĩ na kĩmũrehere gũthũkia bũrũri wĩ wothe. Mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩrĩo minista wa hau kabere wa maĩ endekithirie mawatho merũ marĩa matũngirio regani mũnene nĩ mũingĩ na atongoria hamwe na warĩ kanjũ ya magavana. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.